Senator George Bogwa. Thutha wa Benson Nyagakagete gutetia bunge ya Senate guthundura mutaratara wa watho uria guteithiriria athuuri a matũũra kwamũkagĩra mĩcaara kuma kũrĩ thirikari, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri nĩ yambĩrĩirie cikaro cia kuoya mawoni matiganĩte kuma kũrĩ maabitha nene thirikari-inĩ. Honorable Chair, if I may proceed. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte athuuri a matũũra nĩ manyitĩte itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, ĩndĩ gũtirĩ watho ũkũranĩte wĩra ũrĩa marutaga. Many instances where we have had successes in the security sector. The information has come from this unrecognized and uncompensated cadre. At the moment, we do not have a policy on the matter. Nĩguo gũkinyaniria rĩendekithia rĩa Benson Nyagakagete, Kindiki oigĩte no nginya watho wa ikĩro cia wathani wa matũũra ũcenjio nĩguo gũkorwo na gĩkĩro kĩa itũũra kĩrĩa gĩgũkorwo thĩ wa gĩkĩro kĩa sublocation. To amend the law and be able to have structures or units below this sublocation which can assist us in managing our security better. Thutha wa kũmba gĩkĩro kĩa wathani kĩa itũũra, Professor Kindiki oigĩte thutha ũcio nĩguo gũkũrĩkana itũũra rĩombagwo atĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ aigana na nũ rĩtongoragia kana ndundu ya athuuri arĩa marĩtongoragia na arĩa marĩamũkagĩra riboti cia nyũmba 10. When the village becomes a unit, then we'll define who heads it. Is it one person or a council, a group, and so forth and so on. And then the nyumba 10, which is a great idea. Every 10 homes should have a forum of sharing information and perhaps reporting now to the village level. Kindiki oigĩte ministry yake nĩ yambĩrĩirie kũngania mawoni igũrũ rĩa ũrĩa athuuri a itũũra mareheagwo wĩra, ũrĩa marĩtigithagio, mĩcaara ĩrĩa marĩrĩhagwo na ũrĩa ikinya rĩrĩ rĩkũhutia budget ya bũrũri. There's a proposal to even post a certain figures, 7,000 CG something per village elder in terms of remuneration. So please tell us the far you've gone. Some scenarios have been developed in terms of how much we can give the village elders and what that means to the exchequer, so that we discuss the national treasury and those involved in national planning, so that we don't overcommit the country to a financial burden that it cannot undertake. However, Chair, having said so, it is the policy position of this administration that the role of village elders is essential. It should and it ought to be recognized in law. Minister Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũnyita rĩendekithia rĩrĩ mbaru kuona wĩra mũnene ũrĩa ũrutagwo nĩ athuuri a itũũra ndũngĩnyakwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.